Tukiuge ate tiga tukiuge ninge heho ni wakiukire. Ndirogwithie muno ni andu aingi. Twatinda kuria mitahato. Tumakuhurukia mundu gwitwo Martin and Penaino. Acio ni family ya mundu gwitwo Karongo Thangwa. Yes. Family yo ina itugimita ki double tragedy. Yes. Na gwiciria oro no akirikirira ukiagirire. Na mwithierire reke agethira. Tondu ungithoma ibuku ria kuheretho muthuri uyu ri nikio ngwira kaingi na kaingi just be happy man. Tondu ni ndekara hau rira njikaraga mbere ya maita maingi ngikara mathiko-ini ni ndiciragia uhoro wa maundu maingi muno muno makeria na ngeciria nginya uhoro wa hatima yani ndi ta Saimo hatima ya mundu ta Saimo ri thutha wa kuhuruka thutha wa maundu mothe na thutha wa metungumania maya na mirigo eno nguite tondu rio nayo ri ngakira ngeuria when the body will be sleeping there riria mwiri ugakorwo ukomete hau. There are so many things that people would say but let me tell you they are vanity. Tamaka magakorwo me matu because kiria andu acio magakorwo matigitwo nakio ni mwiri tu. Yes ni mwili wangu mimi kama Saimo githire kindu kingi magakorwo matigitwo nakio tondu tiari mwe wakwa ni ugakorwo cokete kuri ki kwa mwene kuri munyombi na nikaona ngirutaniria muno guikara straight tiga no kuria riu ndikire mundu yes ndiro kuona ito maundu tou ati ona ungeguithia igana ria kwara ni ngomba gwiciria muno tondu roho we thiini wakwa njigwo ukora wa igana riri oniria kuweka atia waguithia no tondu ndi mundu he bara nyambaga kurwa akoje kana urekinye urakenya na ni ukona kana ngubuiria tondu ala onjetire tondu mundu ndio bara yetu gitora cio turi guku thi but it is good to strive to be good. Ugithoma ibuku ria kuheretho ri 11 na niho ngwethaga yugaga atiriri ati kata mundu ona ngitura muoyo miaka miingiri ni amiture yothe akenete. Listen to that. Ati ona ngitura muoyo miaka miingi miture miaka yo wi mukenu. Strive to be happy, look for happiness tondu maundu ma ni gwethwo methagwo ati mundu ona ngitura muoyo miaka miingi na wandaraini miaka miingi no anyita ni amiture yothe akenete no ni aririkanage ati akua matuko ma nduma magakorwo mari maingi. What does that tell you? Yes. Yeye inakwambia nini? Hida leo gako okuite ni gako ri inene. Ukijitau. Kalati guo. Ni guo. Yes. Ate hida leo gako ikarete we muguri. Yes. Tondu ukira andu makuire miaka igana rimwe megana meri mathiru. Atirere kai mau maito to metereire. Ale toiguaga akuira 1892. Me miaka-ini ya nduma. Yes. Ni wega unyite hau. Miaka yao ya nduma. Ona miaka yaku ya nduma ni wega akorwo miingi. Na mugi wonde twe no by the umenye andikite miaka miingi muno. Mihituku. Umenye onake ario miaka-ini yake ya nduma. Koguo agakwira ati ikara ukenete. No anyita. Be happy. Ona ungikara miaka igana. Strive to be happy. Koguo ikaraga wi mukenu muthuri uyu. Ikaraga wi mukenu ona riria kwina mathina. Try to be happy. Ona riria kwina ruo, try to be happy. Tondu hena miaka ya nduma ereka atia iroka na ndiwe gakorwo miingi. Waikara miaka igana hena possibility ya ati Kristo ndaroka in another 1000 years. Yes. Kege kirimane omuthi. You'll have to wait for another 1000 years. Yes. Koguo rerwa ati tondu miaka ya nduma nigakorwo iri miingi kana matuko ma nduma magakorwo mari maingi na maundu mothe ri tathikiriria na maundu mothe ri maria mokaga thutha no toho mutheri thutha ri warikia kuhuruka na tu gagwikira iratu kato kare kothie na tari imwe areto mutheri kato gagwikira tha kaitha ndo kuriria embirio digiri. Yes. All is vanity. Maundu mothe maria mokaga thutha after you are dead is vanity. Ni toho mutheri na nikio kwiragwo atiriri ihinda ria gikeno
ihinda rĩa gĩkeno no ũmũthĩ because it is today that you are living. Yes. No anyita rũciũ ndũĩ rũciũ by the way nĩ kwaria twaragia ũhoro wa kĩ wa rũciũ ira nĩ rũrahĩtũkire ndũngĩrũcokera aca it is gone. Teuga ndenda gũcoka ira rũcinĩ nĩgetha njĩke ũrĩa ndenda gwĩka nyende njĩke ona ũngĩka maũndũ ũmũthĩ ũrĩa ũramekĩte ira urameka ira aca urameka ũmũthĩ ona ũkĩcenjia waraku ona ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ira ndĩrokĩrire thaa cigana thaa ĩmwe ĩtagwo reenaction. Yes. Wĩciria atĩ you are going to reenact. Yes. Let me tell you, it will never be yesterday. It will be today. Yes. Today you are reenacting yesterday. No anyita koguo rĩ strive gathuri na ndinda angĩkwĩra ikaraga wĩ mũkenu maũndũ makũhinyĩrĩria biũ rĩ wĩna mbũri ya kwendia endia wĩikare wĩkĩ wĩ mũkenu wĩikare wĩ mũkenu tũkũmetereria next year aca ikara wĩ mũkenu okorwo wĩna ruo thiĩ thibitarĩ no anyita na harĩa hangĩtũma ũtuĩke atĩ ndũkuonera gĩkeno rĩ wĩtheme. Simple. Tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ matukũ ma nduma nĩ maingĩ muthuri nĩmo maingĩ akĩrĩmo maingĩ nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Koheretho 11 mũhari wa 8 atĩ mũndũ ona angĩtũra muoyo mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ amĩtũre yothe akenete. Kũnjĩra nĩkĩ mũndũ ũyũ onete so that he could say that. Yes. This is a revelation from God himself. Yes. In fact ona twĩragwo ikaraga imukenete na rĩngĩ gacokera ikaraga imwĩkĩte atĩa mukenete. So ikaraga ũgeciria ũguo tondũ let me tell you na ndĩrĩkiraga ngakwĩrĩra haha mũthuri tarĩu ũngĩkoma thaa ici nyina haha ngarĩ na family yanyu na arata aku nĩ makageria mũno magwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo igongona very elaborate. No anyita igongona very elaborate. No anyita magĩthaithaga Ngai Ngai tukimwiraga akoige kwega kuraga kũu gwĩkaga atĩa kuraga no anyita no ikarage ũkĩririkanaga atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ nĩ kũhiũha kana kũhora hatirĩ kũrara aca no anyita hatirĩ hau gatagatĩ-inĩ na ithuĩrĩ ona kĩrĩa tũgakorwo tũgĩka is just beseeching God no anyita no kuma hau cira nĩ waku na Ngai kũringana na marĩa wekire is a simple ti marĩa wathaithanĩrĩirwo gĩthikwo aca ti marĩa nĩ kwĩhia na kũgwa na gũkĩra na kwĩrira na gũcoka kwĩ Ngai na kwenda kũmũtũrĩra. There is nothing else. Hatirĩ ũndũ ũngĩ by the way hakuna lingine wacha nikwambia hakuna lingine rĩu koguo na rĩngĩka tuĩka atĩ nĩ rĩra streamwo live Karuya Junior live stream Karuya Junior live stream wandu othe makiugaga mwathani twagũthaitha wĩige muoyo kuraga na kũrũria TV eme live kũu othe angĩkorwo mwandĩki wa ibuku rĩrĩigaga atĩrĩrĩ mũndũ akua no anyita mwĩrĩ ũcokaga tĩri-inĩ naguo muoyo ũgacoka kũrĩ ũrĩa waũmbire weterere kĩ ituĩro. Simple. Yes. Maũndũ maya mangĩ ũka njunguru wiko ũngĩ nĩ for shizo. Let me tell you kono aikara wĩhagio kiugaga atĩ nĩ tũgakũhoera nĩnjĩ ngathi kone mũtungatĩ itakĩrĩ ndatĩra kanitha niĩ I'm telling you kĩrĩ mũthuri wa kanitha igongona rĩu maita maingĩ ona arĩa rĩteithagia nĩ arĩa ithuĩ tũthiĩte ũkarora ũkeyona harĩa no ti wewe ũkomete hau aca wecira ngũkoragwo wĩ mũthiru. It is you and your maker wakũra ũguo arĩa wakũrĩra gathurire kekwĩre that is the truth. Na gũtirĩ ũma ũngĩ tiga o ũcio. Mũndũ athire ngũrĩra gũkwatanga gũkwanga ciathire anga ciikũrũkire gũtirĩ aca no anyita tondũ Ngai akũhete na hete everybody kĩndũ gĩtagwo free will. Ũcagũre gwĩka ũru kana gwĩka wega ũcagũre gũthinga no anyita kana gũtũra wĩ mwĩhia is upon you.
Nwanyita riu rire njikarite ta hau uguo ndarora uguo ri nikaigua ndakora ndi maundu maingi muno makoma magithie thiini wa mwiri wa kiria giakwa wona uri ukomete hau na aria mararugama kwaria na aria angi mokite ni marie no ngamenya ati macio mothe ri ti ma mundu ucio aca ti ma ucio ndangeigua ndangicokia ndanginyagunyia ndangihihia ndangiriona mungi mwetera irio ndangirira eri undu angika from there yes wake ni muthiru ona ritwa riake tukoragwo tumustripite tugaga twaragia taru woigua ukiuria ati ngari ya mwiri ati ngari ya kata aca ngari ya uyu komete haha mutigaire thank you nebe ucio kana thongathongiai mwiri ucio nwanyita thongathongiai kata aca thongathongiai mwiri ucio you are stripped of everything yes kogo nduri ndungihota kuikira from there and do not expect others to do anything for you kogo ni mundu etikire tu kana ngigeragia kwa muini wa rwimbo raigire ni kugiginya nae na kwena wira munene wa kugiginyana otwaragia ngoma gikaragwo guku tuikaraga ndari kundu athiete we ikaraga gituringaringaga ndia kuria muthenya ungi ndiciragia ndari athie kuu ngoma ndangithii one mwangi uria ukoragwo kuu gwa caitani gugutuikaga ni gwake acoke areke kwirira ndangire ndorora muru onake anga ndari athie kundu tondu nietereire onake hindi ya ituiro tukaingirania hamwe in fact that's what the Bible says yes irima riu ritari giturire mwaki utahoraga gutuikaga ni aria ehia na ithe wao magaikio ku ithe wao no mbucukani yani nio kama ya baba yani nio kama ya your father kide mwana musuka of course nginya wirire nginya wikiatia wirire andu bathia kurituhagia maundu na theology nyingi na terminology ni bathia maundu ni mahuthio ona Kristo na muhunjiria wake wakiri muhuthu gukira uria wahunjirio ni Paulo yes it was very easy aigire wega kaundu kahuthu enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ucoke wende mundu rongi toria wikite na ngirigia na ngihinga mathabu uma kajukuru kama kagiturehagirwo guku maruta akaguteithia kwire tutiro ati elaborate na kwira ogekirwo igongona inene muno mahua mararutwo kundu kuraihu muno ni wetha moke ria ngoro na ria mutharaba na ria kanitha no korwo ndwendire Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe no kiheana hariwe na ndwendire mundu uria ungi toria wiyendete you are dying, you have died in sin matendo yako yatakufuata now that is between you and your God na nikio gukagia cira wanyita tondu thiini wa mahoya mange mothe ona Ngai ni agicokaga kauga atiriri ng'ania mutigacoke gutinda mukimuhoera make ni ndiraiguire yes mwena akwe githuri-ini kia Ibrahimu ni hwari no mutinda muthaithanagirira muthenya mugima ndakwira igongona riu ritiko riria mukui aca ni riria matigo ni mukui ukoragwo atwitite nwanyita agatucokaniriria hau na agatutua kanitha wa Ngai nwanyita na agatutua kanitha wa Ngai so it's supposed to be about you wewe muoyo wione no ririkane atiriri ni kuri hinda rigakinya ati ndukaria na ndukaigua ona nduri ndugeka by the way no gakorwo hingiritwo ithanduku tocio riu wi hau na cira waku ugakorwo riu wi moko-ini ma mukumbi ti aria magoka guguthika kana aria magoka guthaithanirira hau aca o aria magoka o mundu agiuka kumbura witikio waku aca cira waku wena ri mukumbi creator imagine tuwe maundu ma mothe tugicoka kuhia nie ndingi ucoke umenye rita riu turanagira nginya muthoni akoragwo wa katwarie murimi mugore princess no igire reke umbure riu mathina make tondu step ya mbere ya akona gumbura kwitikira that is a situation atonya Nairobi things changed yes now let me tell you by the way ona onaga
me tukimeta atia ringi na ringi ona ni ukoragwo na mundu ni okaguko Nairobi na ni ona wira na mostly maundu mama hapanagira the youth andu aya ethi ni ukoraga kaingi na kaingi ni macenjio kindu gitagwo peer pressure ringi na ringi twakira tugecia peer pressure ikoragwo kuria mathukuru-ini no ni ukoraga ona Riu especially maundu maria maragithie na mbere makioneka guku thiini wa social media lifestyles no ria amo maraikara ukagia na pressure yo by the way gutindika muno na maundu maria marario tondu ni kurakiario maundu ona yo gakira ukona how now you are getting it na maundu maria maraflaunto thindo kuona okoni mwanake tocio kana okoni mwiritu tocio ri ona ukite guku na kona wira mwega na arari mundu mwega ukambiriria kuona ni aria itangano karigwa atiriri na background ya uri hana no ureri wa uri kana uri areretwo uri tona kuria kireretwo gicagini ni a Cristiano nio maramuthomithagia arathomera kuria tari Pano arathomera Pano arathomagira ku Karatina University ana konjera ikano cia Karatina University ni ihana ine na cia NIBS asa no era tofauti muno ikano cia Karatina University ana cia UN asa Canada no yes taru kora Karatina University ndo no matukanagia Gikuyu ndo mena ndo akagoci na itheti wa mena hau ndo ari tete me hau orokoro ukimete andu angikuma mena na mena na bale ya ude uyo Pano ugano wa Kirere Pano ya kiume Kirere athie Karatina yes ni arekania na maundu mothe by the way ndirenda kuya bisa hapa Manuel yes ni arekania na maundu mothe ni acoka oka guku riu Nairobi yes ona wira nwanyita yes ona wira acoka ona muikarire wa rume guku weekend amenya kundu gwitagwo Mirema amenya kundu nyumba cietagwo BNB yes nwanyita ni acoka ona ati arume ni maigagirira mzinga metha iguru na ti mzinga ya 2,500 asa 10,000 kwa bata ikaigirirwo mzinga ugakoraga metha ina mzinga 5 kana 6 yes etetio kaigirwo metha iguru nwanyita na ngiri cia 80 ri akahingura sati kifungo kimwe nigetha arume makione na njuiri cia haha githuri na agacoka agakunja nguo sati uria Obama akunjaga nigetha onake ni athukumaga yes utuko cia kahia kindu 15 he out of 80 yes kacia tigara cigana muthuri 65 Kenya ndo angikiinuka akire na ithi muno gwetia mamu ao pia ucio ni utukumwe nalehete nyumba ucio ndungiakite ndari ndungiakite kamusara ka mbere edi nikacoka gakora ahiki makoro guku matendaga itherũ mahana mahũa yes mekĩraga human hair tiga angĩrĩa nyamũ ici ciĩtagwo cia mbarathi ũcio mekĩraga human hair ũkoria thogora ũkamba kũrwo nĩ 22,000 upwards na nĩ arenda kũwini mũndũ ũcio na mũcara wake wa 8,000 yes akoragwo gũkũ Nairobi na inawania mwanake ũcio no akorwo akombete andũ ao othe makarigagwo nĩ kekaga na nĩ ahetwo aheo mũcara wa 8,000 nĩ arutaga wĩra ũrĩa ti andũ aingĩ marahe arĩa me taũni ahenagia andũ na andũ arahĩtirie ararengwo mbia ararengirwo ndũ iroire kwao wĩra-inĩ arĩ kũrengwo tarĩ kũgũra human hair na mizinga na kugura mizinga athia irabire kwera ati kuingira metha icio cikaragwo ni andu aria mundu uingagira hau na muzinga tondu riu ungirora na kiaya ri mathia na ngari cietagwo gofu yes magathie na ngari cietagwo Mercedes magathie na Audi makex ni maramiregire no ni mena Toyota Crown na iri kwingi Wisi ni mithemba iyo na Subaru no anyita ngari yo ewikari ni ukoraga ina anake eri haha mbere no anyita na anake angi atatu haha thutha no anyita anake eri haha mbere na anake atatu thutha no ti ya othe asa ni omwe aya ngiri ni Joy Riders no anyita kiria mena cio mena tuvie twa guthie kuhuthira ni na othe mathie ru gucemania na hiki angi atano ero akiri Nairobi oya aciari aria megicagi-inĩ makorikana hihi wakwa nĩkĩo bathi gucemania na hiki angi atano
magagure human hair na ndwara cia mucanganyiko extension ndwara cia mucanganyiko utire rwa rukora ruhakitwo mahwata ruria rungi Baraka cio waku ndathuka yathuka agagutumira ki utire na ithe ti thina eguturia kwiraga uria gwaikarire ona ni araremwo ni guka ndangi mundu arambirie guka weekend kumona wira agatiga uri mwe agikwira wona arona wira ucio ndungimuteithia ni aretha wira ungi muico kaigua ati ni anyitwo koria anyitwo niki ukerwa arenjete muhunguru na guku rungu rwa vengi ukarigwa agithomaga giaki ni araire wira-ini ukarigwa agithoma gitina guteithia gitina kumuteithia egia wira uriku no ni peer pressure iria koragwo Nairobi ino haitakangi mchezo bwana sasa riu ukorwo ni ngaro ta ici nacio aingira nake haria aingira ito ne ukiingira na thino wa group yo nake still ndio kuona agakora mwihumbire tu uria wihumbitwo onake akamaka onake akamaka akaingiria peer pressure thino wake na kuma hau akorwo na andu ta atatu aranjagu ona tumuru thikagia cuma kana tumiti ugu kana tumivira maikagia mivira ugu iguru na gutire kagwaga nake akoragwo na arume atatu na gutire urago autire wamenya uria ungi autire ukimenya uria ungi beka tondu matiguthanaga asa uria wiho arauga niwe na gutire ungirekwa gwe nigetha ucio ngianyitwo othe no nginya makorwo me airborne makoragwo airborne othe ethagwo jaguling ndio akae vizuri moro ciothe iria imbite nacio gicagire agacigathi ciauragwo ta nguo mundu agikoma riu ucio morozi kwani morozi nalipa nyumba oyai igaga we nĩ wĩrathimagira mundu wothe by the way waigua ta no tari ona maandĩko makwa maugĩte atĩ mundu monire mbarathi ĩkuĩte ngombo nake mũmĩathi agĩthiĩ na magũrũ ndingombo ĩndathime nake mwene mbarathi nake mwene acucĩtwo no ũramĩonia kũrĩa amenyitĩte amecucwa nĩ wĩrathimagĩra nĩ arathimaga mũndũ igweta na kĩ no tarĩ igweta aja tu ni ukae kama binadamu ukae kama mnyama wa porini nyamu cia gĩthaka by the way ona itire rules nikiona tugikira ngiri na guku kiria cia thitima mitito ona tugikira ngiri cia no ko ni ingithie igathomithio mawatho ikero mutikanakire hana riu nikiona mutikanathie gutukana na andu kuria mararima uguo niguo ingiragwo nikionaga na ithuĩ andu tukiri na utiganu igane ati ni ndirakionire kwina nyamu iragiturĩinwo maundu maingi muno na igatuĩka trained. There was a time I saw gorilla agitwarithia itinga na gakinya kiraci thiini ica ndoire ica riu kurigana no riko yana oranirwo na mundu hani orangitan na apes ni irathie na mbere igiturini tona mundu nake aragithia agiturinite maundu kidogo nigetha tondu nake mundu ndarenda kuruta wira Weci maundu macio mekagwo ni kio ni thayo mundu ni amenyire ungienda guthondeka mbia andu ni mathaire na nikionaga macini cia kuhura nguo ciendagia indo icio ciothe ihuthagia maundu they sell na nikionaga na ningĩ mundu arikia ukimenya wecoka akiona after being lazy you are going to be fat tari gwaku nĩ njũĩ ingĩthuthurio ũguo gũtikia kamacini ta karĩa atĩ mũndũ akijanga ũguo agateng'era treadmill tũtiagaga kwa middle class nigetha mateng'erage ateng'eraga kamacini igũrũ handũ ha kumagara ũguo barabara ũgathiũrũrũka ũrenda wĩikare kũu nyũmba atĩ ũteng'erere kũu ũnyitĩte ũkaya ũthayo
Kuma wina gatauro. Oigirira ate uthimba. Gatauro atwathimba. Uri uthiginite. Mundu akirire akimenya akicuthia akiona uthaora wina ndwari marabatara tireni biu. Ora watara tireni biu. Yes. Na kora icagi-inĩ ũraigua nyamũ ta icio cia gwĩka atĩ ũrona jimu ũtigũkoraga wĩra cholesterol ekora rũcinĩ atigareka tondũ kwĩrĩire taũni mũkũrũ ũngĩthiĩ kũrĩa atĩ kwĩna jimu kũmenya mũndũ ũcio nĩ misplaced opportunity. Kwĩna mũndũ atĩ wĩna jimu wĩna jimu mũkũrũ-inĩ taũni angĩte na akaiga yagwĩka atĩa irithie mũndũ nĩ ya wĩra ũrĩkũ angĩkorwo nĩ andũ arĩa tu mathiaga kwenda icoka iria cia gũkũ. Rĩu ndĩronire kwĩna macini ĩngĩ ĩrendio ũramĩkinyanga ũguo atĩ ĩgakũinainia maguta magathiĩ ndĩrondĩrete gũkũ ordinary. Ũragakinya ũguo agakinya-rĩ akavibrate hau ũguo atĩ thikũ 30 ũgathiĩ ũgethima wona nĩ wate kiro kengwĩre. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire Kenya ĩno kwaigwo hema harĩa Ngara na mũndũ agĩũka na macini atĩ nĩ kompiuta agakwĩra ũrikie magũrũ kĩraĩ maĩ magatuĩka ma papo na ĩgacoka ũkona harĩa rĩu atĩ kompiuta-inĩ nĩ arakuonia mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo. Ũguo ndamenyire. Andũ acio mathondekagwo nĩ andũ acio matikaraga. Aca tondũ macio twacokire kũmenya nĩ mekagĩrwo kĩ. Andũ acio matikaraga aikagia maĩ macio magacamũka ũguo kengwĩre. Nĩkĩ tũtondete ũrokora andũ magĩkandwo gũkũ Nairobi ũtonye thĩinĩ wa kĩrĩa ciĩtagwo ndũĩ gũkũ inyũthi-inĩ makĩenjwo marĩkia kwenjwo. Ũkĩrĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩarurumagio ũkahihinywo nakĩo mũgongo ũguo reke nguĩre ũkaigua tarĩ ngundi ũrahũrwo gĩtĩ waikathiaga gĩtĩ ũkarĩ ona ti gĩtĩ kĩnyitagwo na guoko ũguo ĩrĩtwo harĩa ũguo gĩgakũgera ng'ong'o ũguo atĩ ũiguage atĩ ĩkaigua tarĩ ngundi ĩragũkandakanda kũhũra nacio. Nĩ mũndũ akira akamenya aya andũ mathaire reke ngwĩre kamenya reke ona kĩrĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩhagwo ngiri gĩtĩ ningĩ kĩarĩhagwo ngiri atĩ kĩa massage na handũ rũirũ njũĩ kĩarĩ na ndathiĩte ngaikara rĩikambira njikarĩire nĩ gĩakũhihinyire ũkaigua tarĩ kĩrageria moko tarĩ ngundi ũguo irakũhũra ũkarĩha ngiri na ngiuma ngiuga kama ingĩ kĩmĩrĩire atĩ nĩweka massage soma nĩweka massage. Scam. Let me tell you. Iko ingĩrĩtio nginya magũrũ kũndũ ta ũguo nĩgetha ona mamasajo rĩu nĩ arahi mũndũ ũrĩa control arahihinya rĩu nĩ ihinda rĩa magũrũ ikara wega rĩu nĩ magũrũ ũkerwo rĩu nĩ gũkũ mũtwe-inĩ hakwĩra reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ tũtonete rĩu tũtigĩtie tu arebi no mataroragwo tiarore acio ndũĩ no kũreherwo gĩa kũnyua mũndũ agaikũrũkia acio nĩ hinya mũno kũmahenia na maũndũ no nĩo macokaga ĩtagwo wheat grass no maracoka makagũra nyamũ ici cia kĩrĩa icio ndakwĩra ĩtagwo technology nĩ middle class mũno nĩ thĩna acio nĩo marehaga thĩna bũrũri ũyũ gũteithie ngwĩre nĩ makorwo na thĩna mũru mũno no maranyua nyamũ icio manyuaga nginya wheat grass rĩu thaa ici magacoka makanyua he kangĩ kaheagwo atumia kagũragwo gũkũ Nairobi kekĩragwo ngathĩti-inĩ ũkerwo atĩ ndũreka exercise ndũrohwo mũcibi he maũndũ mataragĩrio hau angana ndũrekanga atĩa mokaga matarĩtwo ũguo na ndũgũcenjia diet ma kũ-lose weight wanyita ũgacoka ũgathiĩ ũgatukanĩrio mĩtukanio yatukanagio hau ũnyuage na kĩrĩa mwe regiment ĩmwe yarĩ 8,000 8,000 wambagĩrĩria ngana 2,000 no kerwo ndũkarore ũkanyua ya mũico wanyua ya mũico ũgakora kiro no iria ti kĩndũ gĩcenjetie ũguo gũtirĩ ũndũ tũtonete na maũndũ macio marehagĩrwo andũ acio igua ndakwĩra middle class nĩo marareheirwo ũcũrũ wa Viagra wa kuongerera mandacu na ndĩrakwĩria wĩmenyerere mũno no menya harĩa ũraũnyua
Arona me guguthinga raithi. Guthinga raithi muno na wikirwo munyore-ini wirwo kanyuira gwaku. Ukira gwatu tukanitio na njugu no gatukani. Na omena. Ungijuria no ngijagura kiria njikirite. Mianga. Urauga mutu muranjire urathondekete una ki na ki. Ni akirite tumitu tu no ningi ukirikite ri. Ekirite tumitu tunini tondu mitu nao ni ageire goro. Akwiranga ni akirite kiagekiranga kia. Omena, mianga, nduma. Agacoka akagera chemist akamoria ka mena kiria. Mena blue pill. Ukorio kana ndo agukua. Oiga ndo agukua ukegero njuira kiria. Ira blue pill. Oiga uranjuira au ri ukegero ngo wa kawaida. Alwaro cio ndirakwira. Mitokrasi. Mama de nacio. Andu apuja ngotha ikigwa makiuririria ati viagire gora huko. Gutiri. Ya gwika atia. Gutiri. Rapati ciumaga atia. Aja. No andu aikara magitiza gatondu no wera gutiza ri. Kwionania. Mwionania kwa gukirwo. Ugakora uigwa ndakura. Na fully fledged. Yes. Gym gwake. Na akora ni 1.2. Yes. Ate indo icio kwanza ni ku import ya import re. Na ndari kindu ahuthagira thiini wa icio icio. Aranyua njohi bypass. Akiuragia kerweku. What is our problem? Pero munene wa mwire tiri gucihura rukungu. Ikahura rukungu. Edi. Athiri undu ungi. Hena kiria kou. Tunyongija twakwira ati tumahiga ugu. Tumahiga turia kaharukia. Ati gutoni muscles. Twaite ukogera twa 20 tugoka igana. Gutoni muscles. Twa gutoni muscles. Yes. Ni ndaigire Ngai ni wa muthenya wakwa ni. Like balloon kira kia ukomera. Digigiria gukwa tondu ndireka exercise. Oh, don't discourage us. No, I'm not. You know, you guys are scam yourself. You keep on scamming yourselves. We are in the journey to recovery of our 6 apps. Walk. Just walk and breathe the fresh air. Yeah. Yes. Don't buy those things for what and you are not even using them. You drink water from that wheat grass. Yeah, na tunyamu tungi twiho ndietagwo ndui tuthiagwo. Indo nyingĩ by the way. Na ciothe by the way ikoragwo ona mundu agithi wabici na cuba teno iyurite na mai mena tunyamu tu thiini ukarigwo ona tu no ari meria itagwo chia seed. Yes, that is what I'm looking for. Itagwo chia seed. Igora twikite crazy at the town. Urona go mundu wothe ena mai mugavera chia seed. Maundu macio macokaga magathiĩ kũ? Nikuna mathire. Tondu nituonete indo nyingĩ mũno. Kwanza chia seed ĩyo yogo ũguo. Chia seed ĩyo na wheat grass. Yes, na wheat grass. Na wheat grass. Yes. Mai andu marahũmbũta mundu akahũmbũta lita 10 cia mai. Nĩ hega yaguo kũnyua mai nyua mai. In fact let me tell you. Ukimenya kũnyua mai ũgĩteaga weight. Yes. In fact no kĩrĩa kĩratũma ũgĩiti hau no mai. Nothing else. Yes. Mai matũma ũkaigua wĩ full. So you don't eat. Yes. Wanyita. Koguo mwĩrĩ waku ũkambia gũspend maguta marĩa wĩnamo. Wena ũgoka ũkaiga nĩ wheat grass kana ũkaiga nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Wena ũci nĩ mai. And you know these regimens do not work for the same way. Wanyita. Yes. They work differently with different people. Yes. Yes. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũte weight tikĩo kĩngĩtũma nde. Maybe gĩthĩna wakwa nĩ diet yakwa. Mũthuri ona kwĩ andũ mathiaga gwĩka atĩ kũgathimwo. Maguta. Eni maũndũ marĩa metagwo stubborn. Ũgathiĩ kũgathimwo. Ũgathiĩ ũkagathimwo tondũ maku nĩ stubborn. Ũkarutwo ngothi ĩkarengwo. Eni ũgakayo maguta ta ndũrũme. Ũgakayo maguta ta ndũrũme magĩikagio ndoo. Wacokanio. Wacokanio tondũ maku nĩ stubborn. Oro ũgĩtũra ũtegeraga. Monaga ũgĩtegera magekunĩka ũgu. Matikaũthĩke. Ekunĩka. Na ĩrĩa wĩra gym ya 1.2. Nyũmba. Indo kwanza wa import cio ona ũtĩmũrũteraga. Ndatareke ngwĩre. Nona nyamũ icio.
andu aria kaige kana tondu namba nene nyamu icio matihuthiraga ri warĩkia gũcigũrwo indo icio ciothe rĩ ũkoragwo nginya wĩna kĩnanda gĩa kĩrĩa kĩa aerobics na gũthiĩ irabu-inĩ kwĩ ma DJ kũmera magwethere nyĩmbo magwĩkĩre flash disk indo cia aerobics icio rĩu nĩcio ũrenda gwakorwo wĩ sawa mũno rĩu kũu nona na ũkagĩa na schedule wandĩkĩte timetable ũrĩa ũrĩingagĩra gym na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ũgĩte gramu 10 cia maguta rĩ hena possibility mwĩrĩ waku nĩ woete ingĩ igana wanyita tondũ rĩu tareke ngũria atĩrĩrĩ njohi wanyua thiaga kũ arabu ĩgathiĩ ĩgakiracwo nĩ kĩraca kĩrĩa gĩkoragwo kũu mwĩrĩ wana ndũramĩhũthĩra rĩ ũkamĩiga thito ĩni ũgacoka ũkarũgarũga ũgate gramu 2 na ũranyuire njohi 12 na wĩna indo cia kũrũgarũga atũrutero rĩa tũreire sana aina wa mere pale rwĩmbo rwĩtagwo karĩ kĩ gĩkĩ gĩtũmaga atĩ ndarĩire igatuĩka maĩ mĩstari ĩyo nĩ yakuire o ũguo ona mũndũ wa rĩu aya mekwo rĩu ũgĩthiĩ kũmwĩra ũguo mĩstari ĩyo but it used to yarĩkuo ihinda you are pick up lines no rĩu ũthiĩrage andũ ta arika rĩrĩ ya mũthoni kũmera atĩ niĩ nĩmenyaga nĩkĩ niĩ ndĩ kũrĩa irio njigua igĩtuĩka maĩ ĩgũkũmici rĩu ũgwĩciria mĩraini ĩyo nĩ cliché Miraini old ancestral. Yes, very old. Yeah, I'm telling you. But he delivery area miega ve. Nowadays you don't need these things. Asa. Yeah, you just need money. Yes. But you ngano. No, money was miracle. You see, he delivery gĩkarire ũkĩandĩka SMS ũkamba kũbanga mĩraini. Yes. Kũbanga ma point. No ũkĩandĩka marũa tondũ sometimes nĩ kwandĩkagwo nginya marũa. Yes. Ũrandĩkĩra mũndũ marũa nĩgetha ũtuĩke marũa macio nĩ warĩkia nĩwagũra fruits cup 4. Exactly. Na ũkandĩka ya mbere ũgatarũra. Yes. Ũkandĩka ya kerĩ ningĩ ũgacorrect ũgatarũra. Exactly. Nginya ũkandĩkĩra final copy ya kana. Yes. Nĩgetha ũtũme. Korwo rimũ nĩ mũndũ. Rimũ nĩ mũndũ. I'm telling you. Na ngwĩre watu wametoka far sana. Nitakora yule cia atĩ ndarĩ igatuĩka maĩ. Ũkoya mũndũ atĩ na maĩ ikore harathiĩ orete igatuĩka maĩ kũ na no kũnorora ndora ũngĩkĩmwĩra atĩa rĩu rĩngĩ andũ acio kuhwo na gĩkũyũ ndũĩ matirĩ kuo rĩ gũtirĩ aca nginya no kũ icagi-inĩ gũtirĩ nginya arie ta mũndũ no ũcoke ũkorwo na money. Yes tondũ andũ nĩ mathomire. Yes, and ndũngĩhota rĩngĩ gũ-convey message yaku na njĩra kũnyita wega na rũthiomi rũrũ tu nĩ ũrabatara gũcanganya nĩgetha gĩũke harĩa ũrakĩenda. No mathĩna mo makĩrĩ o kuona marĩa marĩ o kuo tene tondũ na rĩu there was someone who was telling me that nĩ mũndũ rĩigua ngoro yake ĩ down mũno makĩria tondũ nĩ ũkĩũĩ kũrĩ andũ arĩa magĩtigagwo na gũkũ icagi-inĩ ũgagĩkoraga rĩngĩ your brother ena kũu or your sister ena kũu rĩngĩ nĩ agĩire kana maikaraga rĩu kũu na mũkũrũ no menake kũu kana hihi kĩndũ kĩa mũthemba ũcio relatives arĩa mangĩkorwo nako na mũno by then ũkoraga rĩngĩ nĩ mabrasĩrĩ no mena kũu harĩ ũmwe ndaumagarire mũno atũra aikaraga area ĩyo. Yes na gũkoragwo mena area ya andũ acio nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩega mũno very good ũkoraga mũndũ ũcio nĩ very supportive na mũndũ ũcio by the maũndũ manyu mothe inyuĩ mwĩna gũkũ rĩ nĩ mũmũnengeragĩra nĩ mũgĩgayagĩra mũkamũtrustĩra maũndũ manyu marĩa mena kũrĩa gĩcagi. Mũndũ ũcio ena kũu wakoragwo atĩ ona wĩna ũndũ even before you tell your mother wambaga kwaria nake nĩ ũkwaria nake no mwĩre my brother this is what I'm thinking na ngwĩciragia twĩke ona nona nake ona nĩ egũkwĩra na gũkũrĩa gũikaire rĩ gũtingĩkĩka ũguo nwanyita reke twĩke ona arĩ guo na mũndũ wa kũrĩa gũkwĩra rĩu rĩ mũkũrũ na mũigue yũmĩtie rĩ na ndararia mũno rĩ ena kĩ
ena ka problem nwanyita tumaundu twa muthemba ucio by the ni kuri mundu wanyu ukoragwo na ku by the na handle maundu manyu wega muno akahana tare manager wanyu wana ku na akamunyita wega muno na aga coordinate maundu uria kwagiriire na ni kuri cehura ngi nao makoragwo mwena uriku mwena ucio acio nao ni the worst case scenario andu aria orupio orupio ona no aragio kari ohoro ha your brother no kaiga ndungimutrust na your mother ona na kou niki kiona ni gitango ukana thimo ya mamu anyu na muthenya wa Saturday wa ba kuinaina ndoi uria kire ningi ndramenya niki ekire nena kou na ni fane muno by the way ni ndamenya uria guthia na mbere gatagate gaciarire ngi na andu tacio ukoraga mwana ki ucio wanyu ringi by the way ringi ni munyui wa njohi ringi ni munyui wa bangi ni mundu tu here ni there ni aragire wira na kirega wira muko uthia nginya okoreka mugunda gaku mukamwira rima ngurehe kibarwa akarega no arenda mbia mwatumira mamu wanyu mbeca agetia mamu wanyu mbia na ndu iguaga ona he kindu ringi kianyu ana nyita akendia ukerwo ng'ania wanyu ni endia kindu giaku ni endia mburi yaku ina ku nawe ukambata the following ndio kamunyitithia gwa civil nditiguo ukamunyitithia by the way na akanyitwo na gatoro gwa thigari cia civil etereire agakinyio ki igoti-ini warige kuhunduka na gukutonda urara ri mamu wanyu akuhurira okaigua mamu wanyu no aramurutire audio abakagia aka waona mamu wanyu akora uciana ciothe na ciana ciakwa ri mwana guciara uruti kwenda kwa mwene okaigua kwera atiriri mburi ni tukuiganania na mwana awe mami ni uhitagia muno tondu mundu ucio ndirendaga mbe agie na handabu enayo riu endirie hurubaro yakwa ngikira enayo riu arendia mburi ni mukanie muno ni cibu ni akanio bio nerwo hindi iwe ngi agatigirirwo ni akinyio njera ithe ndwanjire hangiri cia kuigira irorire kuu mami na guti mundu ungi ukorwo ingagira nyumba iyo no ndiraciethaga na ngeciria ni nditanamenya haria ndiracigire icio ithe ndiracokire kuigua ati muthenya ucio anjiraga ati ni irorire araire akiruma andu broti ni kunyua akiugaga ati andu ao matimuteithagia aigire agurirwo ni maina uria wa kirori mawanage na mwana wa niere mwana muciare ni agiteagwo ona atuika muru na githi ndiramwirire muke muri othe mumwaririe ni akambia kumucoka githi tinyu muregete ndamwiria riria mukamuruta haha no rio agateithika iko mugereti kumwandikithia wira okora mwandikithia akarega kuruta akoragwo na kou then he decided mamu wao ri baba wao ni arikire kupass like kindu ta 10 years ago na riu ni akoretwo mamu wao riu ni mundu wa ngo na kindu turagita ki makara wakira ukona atiriri mukuru waku ni agiekire muno na wega ni atiriri umugurire ki kamutungi ka gasi amugurire mutungi wa gasi na kariko karia kambana igiri thindu akona karia tugura supermarket kambana igiri akimwambateria na akimwira riu ri wona ugathukagia mutungi uriku ucio mutungi uyu nigetha uigue kawi na gasi wakwiriria guthira ri ona ndukanarutwo nyumba iriku ino ngerwo gatumana Bifiru no anyita ugo geka atia ugacenjio ugagicenjio na hindi atwarire na make brother yake ari hau no aigaga he riraruta mwaki wa buru kaira kiruta mwaki wa buru baba riraruta mwaki wa buru wewe rere mukuru ni akota gwakia akimwiraga John tamakari mwandu wekaga wega muno hano aruta mukuru thina ine by the way tondu ringi na ringi njuka ndi mucerere onani na no amenya turiruga na ngo hano weka wega muno ngai akurathime na theremie we na family yaku atwaiga mutungi weka atia tugeka atia mwaikara ukithukagia tondu mami no ariganirwo ri mwathuke moigo wa igwe katori emtere mukahurira thimu ti orute na kwa tiwe no igwe ti orutage ndikaruta ukahurira mukanjira nigetha ngauga ukio cenjio egera mathire ke nguire ona andu a Nairobi ra maikara maica mega to riu John ndangirehe riri aukana kirehe riri gwake na tamana
Rĩu gũkũ gũtarĩ kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ ingĩra riko rĩu rĩa gas na ngasi ndĩrĩ yatonya ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wega ũrĩa rũrutaga wĩra wanyita hatigire amonia wega ũrĩa akagia na ũkahoria na nĩ mekũruga mekũruga narĩo tu no gũcoka wakora atĩ ngũkorwo nĩ gĩtheri matiragĩka atĩ narĩo tondũ nĩamerĩte gĩtheri mũgakĩhagaragĩra na ngũ kana thagiri mũgakĩhagĩra na makara hau ũguo na akamũhũragĩra riko rĩhana atĩa nĩtũteithĩtie mũno gũkũ ndũragĩtũteithirie ũhoro wa ndogo na nginya gũthiaga ngũ ũtukũ na kũrugaga na ngũ njigũ nĩ mũkorwo kaĩ riko rĩtegũteithia mũno ndũkuona ũrĩa ũgima waku wa mwĩrĩ ũkwagĩra rĩteithĩtie mũno ma Ngai akũrathimage na no mũragĩthukia ona rĩtikũrũkĩte mũno ndĩrathukĩtie ira ndaigua rĩ nuthu thutha wa mĩeri ĩrĩ mamu wao rĩ akĩra mũrwe wĩ gũkũ mũciĩ akĩmwenda thukia ngaigua ngaci yo tereka atĩa terathira akĩmwĩra mathĩ John nĩaigire atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩgetha ũmenye ngaci nĩ yathira wega rĩ ũhagĩraga kĩndũ riko wakora rĩhorete ũkamenya nĩ rĩathira nĩathondeka karũgano gake wakora rĩhorete ũkamenya nĩ rĩeka atĩa yathira ngaci atirĩ rĩu nĩguo tũgeka atĩa tũkamũhũrĩra atirĩ na thĩna and it was on a weekend on a Friday rũcinĩ mahagĩra kĩrĩa rĩ mahagĩra cai rĩ ndwahĩire wanyita rĩkĩhora oya thimũ kũhũrĩra ũyũ wĩna gũkũ mamu oya thimũ kũhũrĩra John na gũkũ rĩ ndamũnyitire aikĩra mũrũ atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa tũgĩka wereke twakie riko haha twakie mwaki haha nja tũruge turuge cai ũrĩa maragĩtũire mekaga tene mamu acoke athiĩ mũgũnda nĩgetha nĩmekũgeria kũhũrĩra ũ mũriũ ekũrĩa agĩathane macenjerio mũtũngi rĩu athukia igua nĩ wahũtha rĩ mũtũngi na riko akĩigĩrĩra ciandũ etereire ũhũthe na ndoĩ yumaga atĩa etereire ũhũthe mũtũngi na riko gĩthiĩ kĩendia rĩu nĩ Friday Saturday rĩu rũcinĩ endirie Friday ndekũinũka na nĩ ndarĩ thimũ nũ gĩkĩmũnyita gũtirĩ kuorĩrĩria ũgatuĩka atĩ nĩonekire na kĩ na mũtũngi na riko namenyirwo kũrĩa athire mbeca icio acinyuire thikũ 4 Friday, Saturday na Sunday na Monday tondũ acokire Tuesday rĩu acokire Tuesday agĩkĩũrio kĩrĩa rĩ riko rĩ na mũtũngi ciĩkũ akĩra nyina nĩ aratunyirwo nĩ ndĩratunyirwo no nĩ mĩici na riko wagĩthiaga na mũtũngi tondũ nĩguo werĩtwo wĩrwo cenjio na tiwe werĩtwo kuwe rĩ gwathire atĩa ndagerire gũcurutithania cierĩ ikĩrega ndĩo rĩkoragwo inyitanĩte na baibũ ekanyamũ mũndũ ahihinya gũkũ ndagerire kũruta ikĩrema ũkaribirũkia riko arĩire nginya na riko ndũtaga kũruta mũtũngi ndũngĩruta tondũ kanyamũ kau nĩ ũrĩa instruction ũngĩhĩtania ũrĩa gakiripagwo hau ũngĩaga gakiripu kana ũngĩaga gũgathiũrũrũkia wega ndũngĩkatingiuma ndũngĩũruta rĩu kwĩciria ageririe ndakwendia mũtũngi wĩ wika nĩwanyita ũkĩrema warema akĩona ũmũthĩ ndirarara itarĩ mũrĩu ndingĩaga kwendia mũtũngi nĩ ũndũ wa riko ndĩrawendia hamwe na riko awendirie hamwe na riko rĩu funniest thing his brother went nĩwanyita na akĩmũnyitithia rĩu erwo ũrĩa gwathiĩ akĩambata acoka Monday ĩyo agĩthiĩ na akĩmwĩka atĩa akĩmũnyitithia atanacoka gũkũ nginya gũkũ Nairobi rĩ kĩndũ maitha-inĩ ma 6 nĩ kũhũrĩrwo ahũragĩrwo nĩ mamu wao ti mamu wao amũhũragĩra no hau acio kĩrĩa relatives ciao amwĩra hello nĩ ũkinyire nĩ nginyire no ndĩ mũndũ mũrakaru niĩ
Ndukarakare niki kiragikuurakaria. Maundu macio my brother riu kama maundu macio areka kuu riu nona riu ni atia tangika mukuru riu ungiona mbiririe gwika maundu ta macio. Mendugu o tondu wa riri ona ndakiona maingira ngeti nake. Oh. Mawale amugerire. Wangirakario niki? Ndara matonya ngeti nake. Matonya ngeti mamithe tu oranjirire ndiramugurire riko hau kama warathi arendia riu ningi arenda kunjatimena ningi ndiamuruta ri. Rĩma nĩamũrutĩte tondu wa rĩrĩ ngĩrĩ haha ya atirĩrĩ ona ũngĩthikĩrĩria ego ngĩkĩmaigua nĩ hĩndĩ maingĩra ngĩti. We wĩna more ũrauga atirĩrĩ rĩu na nĩ ndikĩrĩ gũkũ ngiraũndi rĩ na ũginya ũkĩmũnyitithia niĩ no ndĩrona rĩ na akĩgĩrwo niĩ no ndĩrona rĩ tahũrĩra mamu wanyu. Ndikomba kũhũrĩra mami kũhũrĩra koburo ũcio tondũ gũtigĩrĩ ndamũhe instruction ndakarekie. Wahũrĩra koburo akũria mtoto ni yako. Acha nikuulize. Sasa mimi ni sawa ulisema, lakini mama yake ndiye alikuja hapa na akasema ati mtoto yake atoke. Na alisema hiyo nini hiyo mtungi na jiko zilikuwa zake. Uko na hakika zilikuwa zake? Mimi nilikuwa nimemnunulia, zilikuwa zake sababu mimi nilikuwa nimemnunulia, lakini sasa mimi ndiye nilinunua. Ndio uchungu niko nayo. Amesema nitoe mtoto aende atajipanga, atajua venye watapika. Na mama wajua kwa nini kitu broken iko. Kwa nini kitu broken iko la koburo. Mwana wake arekio. Arumokanya ne moromete arumokanya mokari akurumago arekio na maino kana murio kimuragia ri gwika maundu macio niki bena murio yes kimuragia na leo okira Nairobi wewe Nairobi ugecia hali athinde go ikarite atwatiga wathondeka maundu uikarite hali athara indiri no waitika purajua ati utigire weka atia ati wathondeka maundu mamu anjuria kugia thayo thiku cigana ona na yo brother ru ni agugwitigira na gucoka gwika ogwekaga thimu era gukora nginya kopro ndari mwana waku yasa na nginya leo ni akokorometa kindu no kagwa kwera unajua nyinyi watu wa Nairobi mnakuja kusumbua watu huko vijijini sana. Sisi tunawajua ndio tunakaanga nao ground. Sisi tunajua ndio tunaka ni kopro ra kwera alereire metire yaku ekorete kuigire ciaku yes it happens it happens. Ruta imagine edetie riko. Mutungi na riko. No rakirete okona ati mamu wanyu ni arathinika muno ni ngu. Na riu akwirite ni gutunywo ngika atia. Utire. Na we urauga ati urenda gatu kumenya no cio athia akwenderia indo. Koguo urugita aikare ku nginya ameko cio ni auge no. Endeirie au. Nigetha mutungi wike atia. Ugirwo. Ukahuragira mamu wanyu thimu ukaigua gikorora. Johnny. Mami reu mami mundu rimwe no ni akirigwa mundu akauga ati ni arema one guteithia mundu wao kana mamu wao makauga ati mamu wao ndateithagia andu wao no riu ni maundu ta macio rekire mami niki tweka cigana mami ni ngukiganania mwana wakwa na riko John. Hata mui huwa mwema akakia githweri ukawe arigazika kogora ndagira mutungi wa haha nigetha ndemwana mami ndenda tu guteithika o gwika tu utigira te we no ateithika no atia kuhuthira ngu ngaide gututeithio ringi mami ni riu reke njue ni ona no haria mundu uga ringi ona ku riu ni ndiroka gwika atia riu tondu riu aiko cio hau na ni ndatigite ndamunyithie riu ni atia natanginje kona ni ndoka hau ndakoragwo e muru ni saitani umuingagirira o ni ndi mu ndakoragwo e muru Wanja asali Boreta kana will you be able you kahota tawezana kweli yes because handling another person is not a simple task. Yes na mwenye una handle ukumbuke ya kwamba akona 32 teeth. Ni teeth ama ni teeth? Teeth no kugira tooth. Okay, akona 32 tooth.
Huyo ndio unadiru na yeye. Na anajua kusuka na kudai na kupaka maragi na extension. Yes. Na kunyoa ngove na kupaka rangi hapo. I don't know her history. Exactly. Yes. Those are the people that are asking you kama utaniweza. Unamwambia siwezi. No mundu adautaga kindu kiria at least ni unaona ndure na uma nikio ndautaga atiriri tari gioka ngurehere ngari na itagwo ndairi kana igogo ri ngwira katero ndungitwarithia ri ndo gukubicana nani. You've never been there. Yes. Yes. Ndio watwarithia ngari cia muthemba uriku cia muthemba ucio no ko ni uri watwarithia ni ukunjira ati what are you talking about? Leta ukure tapa leta pa kana igirira kire ura igirira ndio kuona indu cia muthemba ucio no riu ni kwiguguma ikore igwa kana no kwiguguma tigira aria mena uwezo na aria twitaga ni makuhia aria matoragia kwa nyina kurairwo nu acio nio mena gutigirwo acio maroria kana ni ukahota ukamati dijata because you might end up killing yourself. Yes. Raithi muno na kwimena na kwinyarara na ni undu wa mundu tu mwacemarie na I'm telling you ikarire thino na gikeno ona he mundu irigete kunjira akinjira he uthoni matirire na titota gutira ni ngai ati wa mamenyagirira oria tungirana ni turathi uthoni wa mundu fulani tari guku tucoke twirane atirira andu atutinde tugithie na ngari ciothe ri eka tuthie na ki tukapul tuthie na ngari imwe na kaingi hari andu aria mehotete ri na andu meho we ndui he andu meho mako mehotete na leo ndameta mehotete na ningi ona rata wao gakorwo riu ati ni ukirite ndungigwa na ngari yaku gatocoke wambie guthie ukijuragia ati na tuguthia andu kumucoke uthie ukijuragia maguta tuingira hai remeteta tutongerere maguta nigetha tondu uthiaga we akuo ngethire na ndenge nyuire niwe ogiririe tuthie na yakwa ringe we kimbere tireke tugathie na yakwa na ndakuria reke undu yo na ndikuragia kana tugathie na ngari yaku wagirwo unjira ihi reke tugathie na yakwa no anyita na ndi ndaigua gona tondire na uthire yakwa ngekwira atiriri ihi reke twike oguo riu ni ndamenya unginjira wanjira uguo ni ndamenya utira iturenda maguta ngekwira ati reke mundu agithie na yake riu ngeigua hari ogo ukugwira simple no anyita riu twanyitana nawe twarana ni tuthie turathie uthoni na guku kiria gakoigo nikuo turathie magikura no anyita mathi na ngari imwe na ngari imwe nigetha mahutie main road ri ni arega stretch ka hau na kakire ona rami ikiritwo ni mumbunge riu ri mbere yao ri kwina rori no anyita ino uguo rori cio ngukwiraga ndai ona ti ndai yari mangi megega matengeraga betagwo giga ngona giga mami umeta thutha na thiete meke ndo 60 rori nayo ina kuwa uguo ma 60 nayo matwarite nayo igiikia ihiga ndwe rori ni cikagia ihiga no anyita ri hatete gatagateini wa kuguru wa maguru ma mathutha meri ria thenduka na ihiga riu kenguire ikagia na kimotho ari ukari ara magi kworo ari ori komaire gicicio ari wikagia na kimotho ndondo ndone ihenyaini koguo ihiga rigicomoka haria kuri kuhatite gatate wa maguru mathutha meri ricomokaga na thibidi ya muthiruko wa kuguru niguo ricomokaga koguo ko iguthiete ite ricomokaga na thibidi yake ya ite riu ni urakiona rigicemania na side mirror yaku ito side ke screen yaku wanyita no riu munyakari tondu ni mawitaga munyakari nuona munyugi uyu ukoragwo wi wa ngari ici cia tene ukoragwo haha mbere kamunyugi keho haha tugetaga ki haha rufu-ini kamunyugi kau wanyita riokire rigerete hau
Rĩgĩkũra mũnyugĩ ũrĩkũ ũcio rĩgĩkũra mũnyugĩ ũcio na rĩgĩthiĩ wanyita rĩtiahutirie windscreen rĩtiahutirie windscreen na makĩrũgama kũrora makĩona mũnyugĩ rĩ ona ndũramenyeka kũrĩa weka atĩa ora ona wathiĩ onaguo mũnyugĩ na rori mũndũ warori ndamenyaga ndanamenya ona thiĩ tene ndanamenya atakerwo gũkuĩte ihiga ona ũngĩmũria kĩ ũtirĩ tiga gũkuĩte ihiga bas katambe yes na nĩmegũkiumĩra rĩu na magĩkĩambĩrĩria kĩ thabarĩ magĩkĩambĩrĩria thabarĩ tondũ mũnyugĩ ndũkĩrĩ na ũhoro mũnyugĩ ndũrĩ na ũhoro makĩambĩrĩria thabarĩ rĩu makiumĩra main Nwanyita? Yes. Magicomoka kĩ? Main road. Magicomoka main road. Magicomoka main road magĩkĩambĩrĩria story nĩ gũthiĩ kahora matarĩ na thĩna o na magĩthiĩ magĩkinya kũrĩa mathiaga. Rĩu harĩa hatonyagwo rĩ itonyero rĩu rĩ ona harĩ karami ũcoke ume karami-inĩ ũthiĩ kwa kũrĩa mathiaga ũthoni. Me karami-inĩ kau rĩ makiona anake erĩ nduthi na nduthi na gatagatĩ ka anake ao aya mena nduthi rĩ na gatagatĩ kao hena mbũri wanyita hena mbũri na rĩu nĩ mokĩte ndiĩ kana mbũri nĩ gũkĩigua yakĩiguire mũrurumo wa nduthi na nĩ njohe yes nĩ njohe nĩ iria ciohagwo ha mũkĩra-inĩ wa bara no ĩgoka barabara ĩgoka barabara-inĩ na kwe ndũngĩmenya by the way tondũ ona nĩ ũkoraga mbũri ndũngĩmenya kĩrĩa gĩcinyitaga rĩmwe by the way mbũri ona we nĩ ndĩrenda ũtuĩrie mbũri nĩ irĩ kaũndũ bani especially ng'ondu ici nĩ ũkoraga tu nĩ yahũna no ĩrageria kwĩgutha mũnyakĩ-inĩ harĩa yohetwo kana ĩkaigua kĩndũ tuo kĩndũ kana rĩngĩ ndĩciragia kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ nĩ kũrĩo nĩ njũkĩ ũgakora he kĩndũ kĩa mĩrũma ũkona ta yagũrũka ũkona kĩroga igũrũ kĩhũrithagia thĩ ũkarigagwo nĩ kĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio nĩ irĩ rĩu rĩ mbũri ndĩĩkaga atĩ nĩ kũigua yaiguire nduthi yũkĩte ĩgĩciria comoke kĩ bara na yũkĩte thibindi na waya andũ a nduthi maona mbũri rĩ handũ ha mecire mekũgũtha mbũri rĩ magĩthima kĩ ngari mena ngari na we mena ngari rĩ makĩhũra karabatĩ makĩingĩra mũtaro na andũ a nduthi makĩũra tondũ wa matina gũthwo na mbũri ĩkĩmunyũka kĩrĩa kĩamĩohete ĩkĩmunyũka mbũri wanyita rĩu rĩ na githĩ gũtiakĩgĩa karabica hau ũguo anga ciathire ciaikũrũkire ngari nĩ yaingĩra kĩ mũtaro nĩ yaingĩra mũtaro karabati ũgĩgĩcirwa ũrĩa gwĩka atĩa ĩgũkĩrutwo na nĩ kuma na ĩkĩoneka ndĩrĩ na injarĩ nyingĩ icio cia kĩrĩa cia magegania rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ tondũ harĩa marĩ nĩ harĩa hacoretwo ũcoka wa kũingĩra rĩ mathiĩ ũthoni rĩ matiathire magarũrũkĩire hau maroka kũnyo bypass ona ndingĩũthiĩ magarũrũkĩire hau icio ndirũ nĩ nyingĩ mũno ndingĩũthiĩ hacoretwo atĩ gũkũ nĩkuo thoni ũrĩ wĩna Google kwĩra your destination is on the right is on the right nĩguo kwĩraga bas your destination is on the right you have arrived in the destination yes nĩguo ona mũthuri ũcio njĩra atĩrĩrĩ me thutha kidogo rĩ nĩ monaga hema kũrĩa maraingĩra kũrĩa megwĩka atĩa mekũingĩra no in a span of 1 minute yes nĩ kũgarũrũka magarũrũkaga moge bypass Mansaimo ũthoni ũcio tiaũthiĩ na ndingĩũthiĩ ndũngĩhĩtio nĩ ihiga mbũri ũcoka wambĩrĩrie gũtarĩria andũ atĩ nĩ haima mbũri na andũ a nduthi makarigagwo nĩkĩ ũrauga na mbũri ndĩroneka na andũ a nduthi matironeka mbũri yorire we inyuĩ mwĩ karabati mũrateithĩrĩrio nĩ anake magĩkĩũraga rehe kĩrĩa ũrarehe anake a nduthi matingĩrũgama hau aca matingĩrũgama acio matiarũgamire rĩu ti andũ aya angĩ rĩu anake arĩa makĩona rĩu aya angĩ nĩo mokire gũkĩoya ngari nĩgetha kiume kĩ mũtaro na makĩmacina kĩni kĩa matano thĩrĩ ũkuona nao mamenyongeire hau ũguo makĩiguaga nyĩmbo ciakiuga andũ marĩ raini makĩigua rwĩmbo rũragwo mamenyongeire kĩharo gĩkĩrĩa nĩ ũkũmenyonga
na ndiro igiri kwanza te yarori guikiria iga rori ya guikiria yarori guikiria iga no ni ndacokire ngikimwira muthuri ucio ngimwira riu ri ari warning yes ya kuma kwi ngomi yes amenya kana ni miruru kana ni kigau kana ni migiro rori de gimoko ria ima agira kumucokia kanitha-ini niki guikiria kiria kumucokia muria kana ni ataitha acio ni andu muthemba ucio ni ukumwira we thiu karore thina wi kwanyu shida iko kwenu hena ukangarie kwenu the problem is at your place yes you karore kiria murite kuu kiene you can imagine yes that one I couldn't believe I couldn't believe ndiro igire muthenya umwe kwanja ya mbere ni mukiuma hanyu no anyita yes mutari haraihu nigetha muhutie main road yo yari ya mbere ya keri ninge moima main road ri ni mukaingira riu ninge kuria na kumuraingira kwa uthoni kuria muraingira uthoni ri iyo ninge ndi ndiru ingi no you are supposed to think beyond yes muzi maundu maria meragwo ati ari he mutungatiri ahoerwo ndi mkunjira mundu ucio ni thina wake that's your own problem. No, the problem is to number the maigi ati mothe manina go ni mahoya. Ndogiore na kuma nore na guthie rimu wambia kuhoya. Mundu ni gukira gakaingira ngari. Yes. Kogo mathina mothe mathini go niki ni mahoya no no ko ringi ni marumire coco wao uyu mwene ngari no watwikire no ura ogire tugathiikira ngari yakwa akorwo ni arumite coco wao nake coco wao korwo ari bare ari kibara-ini akiona rori ina iga akimenyera ni nguma thutha agitegura iga bahati njaga kehetia no ndenda hari guthe ndenda kumahe warning mucoke mutware nake ndwi mutwara nake ari ngari-ini mwakinya rakugathia gathitũre mbũri ĩtathitũkage tũraiguaga bikibiki hau itũraga ihĩtũkaga hau na ndĩticaga athi amĩgambĩrĩria matũ-inĩ ona no korwo wamĩohorire okorwo wamĩohorire ũcoke ũthiĩ ũkamwĩre atĩ athiĩ kwa pasta wao athiĩ kwa pasta wao kaũrĩrwo mathĩna ma ndũire na mũndũ nĩ cũcũ wao arumire tagwa mundu toyo ngi na ni mamwita kamundu kama umjui unamwita kale kamtu yes anda magire kihuthanio muno no ni mundu toyo uri ungiri yes amwita kamundu jara mwage komba ndiramenya kana ri matu hihi maringitwo ni heho ndanyita uria turaiga anjuri ati ni njora mwage komba na ni muratumakia ati matuko maria twi muoyo ni manini gukira maria twi muoyo ti matu mahure ni heho ugiuga atia awe hena andu ena gathina statement yake ina gathina ndo giuga oguo ati matuko maria emwe ni manini gukira maria emwe ana tuge atia ko he matuko akoragwo atari muoyo era wajora mwage komba ega ni horo cio wa gumakia no kaithio tutiugite oguo asa hau ni haria mutete igaga atiriri ati I was quoted out of context no ri wa ona ti quoting out of context asa eke tuge misquoting this is a psychological problem which is as a result of the cold weather that is being experienced in different parts of the country. I'm telling you. Jaramu. Erike ikombe gya kahwa. Atuikirie bio. Yes. Erike ukaraga. Taru mundu ngi uranjirire ira aranjira. There was somebody yesterday. Things are getting tough, let me tell you. There was someone I was with yesterday. And ni dereva ya akiria online taxis. Retagwo Eric. Na Eric ni muthikiriria witu oma. Aranjira Saimo maundu marathie macenjetie na maundu marathie marituhite.
Ndiramuria waiga uguo niki. Aranjira we ndari arakuwa mundu. Na indo kurari kindu mathaa ma thaa 10. Anyita. Haria aikarire uguo. Ndari aria katea? Akuwa mundu. Aria arakuwa mundu. Anyita. Hajabeba mtu for a whole day. You are getting it. Ni mundu to cio ri. Katari. Niki kingigiria aige matuko maria twi muoyo ni manini gukira maria twi muoyo. Hagirira matuko ara experience gukua. Muoyo no araigwa tatari muoyo. Ni araigwa tatari muoyo. Tondu kai gukorwo muoyo ariki. Gukorwo mitaratara na maundu ni uratwarithia maundu na mbere. No ko ari urugamire ri. No hori ri. Yes. Nduri urauma na nduri kindu uri urathukuma ri. O imagine rege ngari yo ni ene. Exactly. Kana ko ne akuri hena karoni ubataire kuriha. Yes. Na muthenya ucio ndungimera ati aria mundu ngira mundu ati mwirage ati umuthe ndire ndirauma haria nyuma. Muthuri ona gikorwo ndiri na maundu macio mothe. Iyo na gikorwo ndiri na maundu macio mothe. Gukorwo we muoyo ni hindi ra move. Yeah, it is moving. Na nikuga atiriri ni uratumirwo andu magoka makenda utungata waku. Wanyita? No gutinda handu hamwe kwari uhoro wa maviuri. Ginya thaa 10 cio tuka ginya kana ginya thaa 10 cia hwaini ri. It's dangerous. Niko ndeciria kakira mundu ngona mundu ta Njora Mwagikomba ri. No akorwo na nwamenya nwa transport. Ona kako ajiria kona bika fo. Ya transport kura Gikomba. Agikonda ri arakuwa ri. No akire one matuko maria twi muoyo. Tame manini gukira maria twi muoyo. It also makes a lot of sense. No, it does. It does. It makes a lot of sense. Damunyita uguo by the way. Todo when you are not doing anything. Togiuga productive. Nduri no ndureka. Na tikuraga we uregete. Ni gutwika ati chances itironeka. Mieke gutire. Opportunity itiroka. Yeah, you would feel like nduri muoyo. Kogwo Njora statement hiyo. Ina meaning ya juna ya ndani. No gwo tigwo tukugite. No ni twarikarikira. Tafuta maana ya ndani. Tuona matuko maria mundu e muoyo. No makorwo me manini gukira maria muoyo. That was a nice one. Alako anaigwa mundu akiria riu na ndi wa kithi ino. Riu ikoragwo ithiko nini. Tukite yo. Ikoragwo akanjite koguo matuko maria muoyo ni manini gukira maria muoyo. Akaona miaka moto ukona gatoina miaka. Ikareta the miaka 19. Asante.